na wa Narok na ninge maundu mage maria marakihanikire hwa wa muthenya wa ira ntoronire atongoria group igire magicemania aria ni a Mount Kenya. Mount Kenya kiuria kinene kayambia kwahukana nimo maundu maria tugukorwo tukiaririria hwa ina wa muthi andire waika ndina Nyarariti wa Boi Nyoto thiini wa studio cia Kameme TV. Karibu sana thiini wa studio cia Kameme TV. Na we ningi ukoragwo we commissioner kuria kwa NCIC. Tafadhali geithia mwiroreri ukihũthira kamera ino mwire muthenya waku atinda atia. Ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV ni ritwa riakwa ni wa Boi wa Nyoto. Toguo mwero ndi commissioner National Cohesion and Integration Commission na njuge ni thengio muno ni undu wa kunjita guku muthenya wa umuthi hindi ria Kenya ina maundu maingi marathie na mbere maundu mangiagithia bururi thayo okay. Na njuge twita commission ya NCIC kwina makinya turoya and with time maundu maya ni meguthira. Haya, thengio muno wa Boi Nyoto ihinda ritari kunene ni tugukorwo tugikimenya mamwe ma maundu macio na mwirori wa Kameme TV. Nguririkanie tu o hanini muthia wa kiumia maundu maria marakorirwo makihanika kuria mwena wa Narok na nikio turonire ajumbe muthenya wa ira gicigo kia Mount Kenya marakorirwo magicemania micemanio iri kuria aria magikoragwo na mwaho wa Tanga maracemanitie mukawa-ini umwe na kuria maroririe president akorwo akirugamia micemanio no ya area irathie na mbere ya BBI tondu o marauga ati riu ni ya gucogera ngui macio no maundu maria tugukorwo tukihutia hihi wa Boi Nyoto tukiamba kwaririria NCIC na maundu maria murakorwo mugika ni turonire Redama uria akorirwo akiuga kuria mwena wa Narok kuringana na inywe kana we na haria we gitikiria wikarire BBI riu ni urona ta yambia riu kuya mwerekero ungi Redama uguo augire kuri na andu riu maramaka marauga ati riu ni kwambia bara cia ukabira reke njuge ciugo cia Redama Olekina ni very unfortunate na ni undu wa kieha muno kuri bururi uyu witu tondu ni ona kiuria kiria ndireyuria muno ni atiriri Redama tondu ni njui mucii Nairobi ri mucii ucio ungirora 90% ni Mugikuyu mwendeirie ungirora andu aingi mendeirio micii guku Nairobi mendeirio ni Gikuyu mauhoro ma biashara na kwendia kwa migunda ni willing buyer willing seller otoria twanaigua koguo ndungiuka unyenderie migunda arafu ningi ucoke kungaruruka hau baadaye tondu ni ndakuheire mbeca no gugitwikire ni ukunjokeria mbeca ciakwa na gutithiaga uguo mundu endia mugunda wake ri ni etikire uria wagura ikare kuu Redama Olekina first maundu macio arekire ni maundu ma kuendanger andu aingi to Mugikuyu o kuria Narok ni kuri Githi ni kuri Baluya ni kuri kabira nyingi cithiete kuu gwetha uikaro na nituronire muthenya wa iyo muthuri mwene one of the ranches kuu akihurirwo ngari yake nginya akiarahurwo na maundu tungikorwo tukirorera ta bururi na no njurie munene wa ODM tondu andu a ODM ni magithikagiriria munene wao ni mafollow they toe to the line let Raila Odinga kana munene wa kiama kia ODM ete Redama Olekina ona tukimoyagira makinya maya mangi githirikari-ini amwite meta kiama na marugame na mamukane na mauge uyu ti murugamo witu twita kiama kia ODM otherwise kungikorwo ati mundu ni ararugama akoya platform iria well intended ya BBI kuga ciugo iria cingicugera ngui ingicugera nginya andu angi kuhurwo na kuingatwo kundu it could be very unfortunate na ni njui ati ucio tiguo wendi wa munene wa bururi hindi ria arehaga BBI no encourage andu ndimere atiriri maundu maya ri ni mundu ucio ni mundu umwe uraugire uguo kwina andu angi 50 marauga maundu mangi mega ma kunyitithania bururi koguo tutikamene BBI tondu mundu umwe neuga kiundu gia kumithukia kuringana na Redama ni afatie werwo makinya ni afatie werwo makinya in fact ta NCIC ni tumuoirie makinya ni tukumuthitangite na ona ndigwiciragia ati ni ekurekererio muthi ni ngwendaga mbe ikare ku ta wiki ta igiri no magoti uria thiku ici marake operate gwiciria ni murona uria kurathie kwina igoti ria mundu munini na kwina igoti ria I know it is unfortunate tondu mundu ungeria ciugo ta icio gutwike ni arekererio igoti ria muici wa nguku na muici wa na ndaramaka ona ni arauga ati nie gutire kundu mungindwara tondu onake uguo arauga noguo gwiciria andu ao marenda kuigua twiranage ma
but kirindi ni uria wakionia wita mutongoria wakio ungienda kumonia yo no njira tu mungigera no we mangigera na tariu ona he mundu tukwaranagiria nake umuthi ngiuka wira-ini akanjira ati kaundu kau arekirire ruriri rwa ma kana rwa Maathai ni manyita ati migunda iyo yothe ni yao ona korwo we wi Wambui uthiite ukagura ika cia kuigire ugaka no kairiga migunda iyo ni riu gutigatuika kungiaga kurorwo wega tutigukuhiriria ithurano cia 22 agikuyu aria meko riu ningi mambie kuhamurithia uguo niguo turauga na nikio ndirauga mutongoria wa kiama kia ODM arugame na adizone ciugo icio cia Lidama Olekina tondu tutingituika twi hamwe na kwi andu amwe gatagati gaitu mararugama kwaria maundu matagiriire ciugo icio ciena a very big risk ya kuiga other communities aria matari Masais at risk na reke njuge bururi uyu gutiri kabira ingiigania Mumathai ni egubatara mugithi ni egubatara mugikuyu ni egubatara mujaruo tondu ni tuhetwo iheo ni Ngai different na iheo ngurani mujaruo ni ekuhota kufabricate indo na guthondeka indo na moko make mugikuyu ni ekumenya biashara Mumathai ni ekumenya kureithia koguo ri everyone ena kiheo kiria hetwo different koguo onao matigeciria ati no mahote kwĩikaria mategubatara andu aria angi ni marabatara andu haya to mureke mothia wa kiumia giki kwa rita ria mbere BBI ni gukorwo kirehwo thiini wa gicigo kia Mount Kenya muthenya wa ira ni turonire miaho iri aria atangatanga na mucemanio wao na aria marakinyita BBI barume na mucemanio wao tangatanga marauga marera president ehe aborugamie BBI ongikorwo ni ambia kuoya gacira kau abomirugamie tuyocoke baranginyo twiyurie BBI ino egutwarithio na mbere atia mucemanio uyu wa Meru twi Mount Kenya ni kwauma grupu igiri tutigakorwo na drama kuria Kinoru reke ngwire andu aitu ni matwikite hinga njuru muno tungiaria uhoro wa ma tondu uhoro wa BBI munene wa bururi ni arugamaga na akauga na agacokera maita maingi ati we arenda gutiga Mugikuyu na Mukenya wothe handu hega ati o miaka 5 ndari ambagia kurira akirigagwo ekurora naku o miaka 5 yoka hindi ya githurano mundu ningi akoya indo ciake agathama na ni augite uguo na agacokera maita maingi muno na akahe andu chance tondu ira ni ndirari kuria Safari Park tugicemania ta atongoria Mount Kenya na kwina maundu maria turaugire tungienda kuona uhoro-ini uyu wa gucenjia katiba na nyambe njuge mucemanio wa ira urari sponsored ni gikundi kia wendi mwega gitagwo Mount Kenya Foundation na gikundi giki ni tuwe ni kirutaga wira muingi wa kunyitithania Mount Kenya wa guteithia Mount Kenya ona kuheana bursaries na maundu mangi mega ni uhoro wa kiha muno kuigwa andu MPs mana teithio muno na magika campaign besha mathia kuhoya kuu makarugama mbere ya TV makaruma athuri muthuri ndarumagwo muthuri ndatenguragwo athuri aya ni maretete andu othe atongoria makauga mutongoria wothe uraigwa ni wa Mount Kenya ukai tuikare hamwe ukai tucire tondu itaritari ndundurika gwatia ruragagwo na njugu memwe na andu aya marona o matiguka o megwetha kundu kwao separate mathie mauge maundu mao hatiri na thina gwika uguo no riria wetwo ni mutongoria ri kana ni athuri ri ni mundu ni athikaga ugathi ugathikiriria kana ugathi ukauga mawoni maku we wita mundu kiumbe tuge focus na maundu maria tura discuss ira andu ri maraugire maundu maria makoragwo makihinyiriria muno Mugikuyu na ni maundu ma kugayania besha cia bururi uyu na ni toy ithu tuta blocks cia Mount Kenya Mount Kenya region yothe besha iria ithui kana GDP itu ni nene gukira ginya ya mabururi mangi ta Rwanda ta Tanzania besha iria Mount Kenya ingikorwo igithondeka it is more than besha iria mabururi mangi korwo nacio na turauga atiriri tondu besha nyingi cia Kenya ni Mugikuyu kana ni andu a Mount Kenya tondu either way neo majority mathondekaga ri why not gukorwo ati ni one man one vote one shilling ati okorwo we kwanyu ni Nyandarua ndi kwanyu ni kwanyu ni Nyandarua
mbeca iria muheagwo mbeca nini gukira county ya Lamu. No menye Lamu county ina 128,000 people. Ati Lamu ina andu 128 na kwanyu Nyandarua mwina andu 700,000 hakuhi milioni imwe. Mwina andu 500 na guthie na iguru. No ungitara ungiona ati kuria Lamu maratarirwo mbeca mundu umwe arona mbeca cia andu atatu. Twambe tuigananie hau tondu gutire hindi kungikorwo na thayu na urumwe angikorwo mbeca citiragayanio kuringana na uingi wa andu. Tutige kugaira miti mbeca, tutige kugaira land kana thi nene mbeca ni igairwo mundu tondu ona no mundu ucio uratungata mbeca icio. Twauma hau tugathie uhoro wa representation. MP ni muraririe uhoro wigi urimi. Ni turaririe maundu macio mothe na reke njuke hau. Ndarikia point ino. Turaria uhoro wa representation. Turauga atiriri, representation ifataire gukorwo equal. Ati vote ya MP wa Mount Kenya ifataire kuiganana na vote ya MP wa Isiolo, wa Lamu, wa Mombasa, everywhere. Ni kumaanisha constituencies ni ciigananio. No korwo citikuigananio ri kurorwo ni atia kura cikuiganana. Kaundu ta kau. Turacoka turaririria uhoro wa coffee na agriculture na maundu macio mothe. Turauga atiriri Asha. Actually iyo erari debate nene muno na andu marauga na marandikithia ati ithuĩ tuta atongoria Mount Kenya tutigwitikira abunge macagurire Wanjiku president kana prime minister ko ni gwikirwo kana gitio giothe ni macagura na ite ciao cia bunge. No gite gia prime minister gite gia president gicagurwo ni Wanjiku tondu wahe abunge wira uyu na mathia kugairwo mbeca kioro, sorry to say meguthie magairwo 10,000 moke matucagurire first of all president kana prime minister utari na mahinya mega na mature mamwagagagio we ndurehe kindu kana tuguikie nja ndagakorwo na thayu anytime. Koguo reke Wanjiku tugithie githurano tumenya turathura president na itiirie ingi ciothe cingikorwo ho. Urimi nigukurengete kuratuika atiriri na maya ni maundu ona munene wa bururi arorete na ni ari kwanyu Nyandarua last week ni okire kuria Meru na ni arauga atiriri uhoro wa coffee and tea kwina maundu maingi muno magiragia murimi age gukinyirwo ni mbeca. Na maundu maya ni uhoro wa mabroka maingi kuu gatagati na gugakorwo ati murimi first of all akuire maroni ona mbeca ingiuka ona ndangeci feel whether ni wa mashani whether ni wa kahua whether ni wa arimi ni matolirio ni fegi. Koguo ni turaugire atiriri oguo arimi a cukari mathiaga makehererio maroni ri debt ciao kana mathire mao cigakorwo wivandire. Ona cio cia arimi a macani a kahua no ciekwo uguo nigetha twambiririe eta clean slot. No ona tugikaga uguo twambe tweherie brokers aria maranina murimi. Na kuratuika kwina bill ya guaranteed minimum returns. Iyo ni bill ya guteithia murimi kana ya kugaranti kana ya kuhakikishira murimi ati wari macani maya kana wari makahua gaka kwi mbeca no nginya ugaciona whether thoko ihano kana thoko ihano taru thoko ingikorwo ina supply nyingi demand ithiaga koguo kiuria kingi Wambui tutanamba kumurika ndeto ingi na niki murorania niki kwina miaho iri thiini wa Mount Kenya matondu maundu maria ndaigua wauga no maundu maria ndiraigua amwe atanga makiuga bara iku riu bara hari iri ngwiciria ni succession politics cia 2022 na ni njugaga twita andu a Mount Kenya twina mutongoria witu uria uku make sure twi united na mutongoria uyu ni atwirite atiriri ni ri nini ona ngamu negotiatira uria hau kabere hagaika tondu there is no way mungeikara mwina kura cianyu milioni 12 muge ati mugo support mundu mutari na any demands. Hindi o mundu ucio akimu support hindi o amu supportaga kahinda gake ri etirie thirikari nuthu ena kura ona atakinyitie quota ya iria mwari nacio.
So ugakorwo ni undu wa kiha muno andu guikagio muhuko ni undu wa mbeca magathie kwendia ruriri reke tutuike patient 2022 tutigitie miaka 3 mwaka uyu ri no uyu ngiri reke tu streamline maundu gugikinya 2021 githie guthira ri twambiririe riu kuga atiriri twita ruriri ri ino niyo direction turenda kurora na no niguo turenda twita ruriri nigetha tukuhe kura ciaku mundu ina kindu kiega ndaheanaga uguo no nginya ukamba gain for your people no ti ugathie na kugukaheo mbeca ugaikia muhuko ugoka gutua ati riu we ni wokwaria ona wa behalf tutingitikira uguo no nginya wambe utwire atiriri niki wa negotiate iguru ritu urenda giturwa kiriko 22 ni ndirenda giturwa urenda giturwa waria ta mundu ndirenda giturwa aya to gukirende twengi oro wigie atumia na utongoria na by the Kongore ni undu wa gugikorwo urugamirire atumia thiini wa utongoria ndrona gwina maundu ugibangite muthia wa kiumia giki akuria kwanyu tatuhe uhoro wigie igongona riri ndina igongona ria gucokeria Ngai ngatho tondu nyumite haraya na gutwikaga mundu utaugaga thengio nonga mundu kirimu na ni thiete makinya maingi muno kuma riria ndari thukuru ndari student leader ngiuma hau ngiambiriria gutongoria campaign ya youth ya Uhuru ngiuma hau ngiheo wira kwa National Irrigation Board ta director na ngiruta wira ku mwaka umwe na nuthu niho ninge ndronire promotion ingi ndiraheo commissioner kuria kwa NCIC na ngauga tondu andu aitu ni megubatara ona okuona atiriri giti giki Wambui witu aheo ri gigututeithia atia twita andu a Maragwa na ndirauga niguthondeka igongona rinene ria gucokeria Ngai ngatho na igongona riu turarikira kuria Gakoigo showground Gakoigo stadium muthenya wa Friday ino yukite na the chief guest agakorwe Dr. Matiangi niwe my boss na nigo akorwo na atongoria aingi muno atongoria othe a county no na ma CS agi aria marutaga wira wa thirikari nene moke mere andu a Maragwa maya nimo maundu maria tugwika na oho ni tukahe thukuru tondu ndungithie gucokia ngatho moko matheri ni tugathie kurugama na mbeca cia guteithia kurifabrish mathukuru maria me ku Maragwa maria marigiceirie haria mbeca citu igatuhotithia gwika ni tugathie as a sign of kwira Ngai ni thengio ni undu wa hau anginyitie na hi ukirora gicigo kia Jukia Maragwa wendaga andu maumeha kana o muthenya kindu kiria geithia meciri-ini maku ati andu no nyende kumaruta hana ni matware hana niki kiu gigupushaga muno ni githomo niki ni uthii wa na mbere ka niki kiu uigwa takira gutheca tuge githomo gitu kuria Maragwa githi muno na ona rimwe ni tuonaga ati county yeko ranking KCSE na KCPE yeko Maragwa ungimikora among the last na njuge ni turiganirwo andu ni mariga thukuru cia gwitu ungiuka imwe no igwe kiha especially icio tugathie guteithia na nikio ndiraugire atiriri ciana ici ni igubatara ona motivation tondu imwe na ni ciuraga thukuru tondu hatire na motivation ona ya guthie thukuru so ni tunyitanire na andu aingi na kuu na kuma hau gwiciria haria Ngai egutuhotithia ni tugwika ninge Maragwa kibiashara ni athire thi muno na ungirora andu aingi kuu ni farmers na nikio riria ndari kuria National Irrigation Board ni ndethire mradi umwe wa milioni 250 wa guteithia andu aku na mradi ucio witagwo Ngida Irrigation Project na mradi ucio ni wa mai ma kurima tondu ungirora andu mahuthagira mai ma kurima ma returns ciao kana magetha mao makoragwo maita matatu ma mundu utarahuthira mai ma kurima koguo mradi ucio onaguo ni ukarugurio muthenya wa Friday nigetha maundu mathie na mbere na andu a Maragwa mateithike githomo na mateithike ki irrigation mai ma kurima moneke ona mai ma kunywa moneke na uhoro wa githomo rorwo na maundu maingi tondu ona bara tukiriona mathina maingi aria othe magoka ni makerira andu a Maragwa indo njega haya muthenya wa Friday Gakoigo stadium yes haya thengio muno Wambui wa nyuto ni undu wa ihinda riaku ni kurikia ndirenda turikie kiugo giaku kimwe kia muico second ta 10 haha ni no njokirie ngatho tondu wa kunjita guku gwa Kameme TV
TV ngeithie mwiroreri wothe njire andu amaragwa tuonane Gakoigo Stadium muthenya wa Friday mwiyumirie kwa uingi aini mekwa ingi ndia ni nene tuthinjite ng'ombe 3 tugathinja mburi 5 njere gakorwo kwa uingi na nyanya na yathie iguru iho ya ni undu wa gathubu gukorwo gekega okorwo kwina nyanya na nani ngoka undu kwina nyanya karibu sana mwirori wa Kameme TV thengi muno Wambui wa Nyoto ni thengi muno na ukigena kiumia kiega ni ndacokia ngatho okay mwirori wa Kameme TV hau niho tugukinyia mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcokereria na mũtambũrũko wa mohoro kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũtige thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũkenerera tabarĩra citũ iria cirũmĩrĩire niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo Ngai akwende tũcemanie thaa 3. Ni muramenyithio gikuũ kia Lucy Wairimu Maina na ni mutumia wa David Maina Njuguna kwao ni Irigũ-inĩ Village Kĩhoko Kĩgumo Sub-County na ni mwaru wa Mũtigairĩ Karuku Gĩkonyo na Frida Muthoni ni nyina wa Caroline Wangari, Purity Muthoni na Nelly Njeri maciaranĩirwo na Mũtigairĩ Wangari, Wanjirũ, Wambui, Njeri, Mwangi, Beatrice, Nduta na Muturi. Nyumba na arata maracemania gwake muciĩ Irigũ-inĩ na Starehe Estate Thika o muthenya kuhoya na kuharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa gatano tariki 28 mweri wa Februari thaa 2 rũcinĩ. Na mumahoya na mathiko makarũmĩrĩra gwake muciĩ Irigũ-inĩ Village Kĩhoko Kĩgumo Sub-County kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Lucy Wairimu Maina Ngai agĩkũheana arakwĩira huruka thayo. Ni muramenyithio gikuũ kia Lawrence Nginyo Kariuki wa Falidam Estate Tigoni Limuru, Swiss Lenana Mount Hotel na Nginyo Towers Nairobi kiria kionekire Jumatatu tariki 24 mweri wa Februari Aga Khan Hospital Nairobi. Na ni mũriũ wa Atigairĩ James Kariuki Ikonya na Margaret Wambui. Ni mũrũ Muthoni wa Atigairĩ Faris Macharia na Mary Jambi. Na ni mũthuri wa Margaret Wangari Nginyo na ithe wa Jane Wambui Kiragũ, Mũtigairĩ Mary Anna Jambi, James Anthony Kariuki, Rose Wanjirũ, Sarah Mukuhi, Scholastica Jerry Kife na Silas Macharia. Na ni guka wa Catherine Nyambura Kiragũ, Zana Wangari Kiragũ, Imani Bakita Muthoni Kiragũ,